someone to talk to, but I have to lay the burden down a riverside. You mean, man? For I walk and I talk and I linger and I search. Lay the burden down a riverside. Right away and I walk. I knock the youth man pocket and I try to search around them here. Lay the burden down a riverside. And I sat down quietly, watched the fishes circle around the little stones. Lay the burden down a riverside. You mean, man? I cocked my ears and I heard the little birds whistling in the tree like so. Lay the burden down a riverside. Live good among your neighbor, like sister and brother, and come with me a riverside. All you need is pray to Jah quietly. You sit in secret, he shall reveal. Lay the burden down a riverside. Provide for the birds in the air and the fishes of the sea. So what about me? Lay the burden down a riverside. Look at the crow, they tie not neither do they spin. Yet Father provide for them. Lay the burden down a riverside. Come with me, let us walk and talk and pray quietly in search. Etagwo Higa wa Munywa, karibu sana. Asante sana. Muthuri onde muwe murata wakwa. Na araini wa koroine. Ahurire gita na miaka 69. Kione kidateire. Tondu mundu munini auga ekwenda kuhura gita ni ateirwo ni nyina. Tondu kwatwikire gita ni ya mikora. Onatigania tataragĩrio yo ni njũĩ ni arumirio bara. Riu arikia kugia indo gitonya golf. Riu akiina 69. Na no igore inete. Ona toru atiri. Andu ngiciri mugambo ucio no wa mundu wa mekeo. Ona hakiri rungirwa nga mutumia ule wa Kiambu. Wa Kiambu. Kiambu kwa mutumia. No mwigo wa Njoroge ga kujambia ati ndige kuina ati nyina ata marefe ati ona mwigo ino akiina toforo
utoto kuita Jambu kware mutumia riu ni tanya kirambiririe kuina ndiraina agetha gitawero akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakeirio mutitu Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakeirio mutitu riu ri rwimbo ruru ni angenagia riu akinjiraga ndakienda kuhura kabira thakagwo ni anyakera ni au kurihirwo kahora mwekiaragia tondu riu akiina ri ndanaina ethe gitowero ainaga na kahora ngo ni undu ari eke munini ageka miaka 69 ja riu ni muthuri murata wakwa muno ona ni murata wa engineer Moses Karanja. Okay. Itaja riu niguo tunyite akini itu ri gobu ni utwara uru uradwara wega muno uradwara wega pia niki utari uroiga tondu guku ujambitio ni ngurubu igiri guku ya murefu wetagwo Gikonyore na mundu honoka na matirifu wetagwo Kamonde na riu akarinde nikimakuria ndio ndirari ku thiko igiri to uguo weather content nani nimonete punching bag riu kuria kuru ni kwa mundu atunyuru mundu atunyuru nake ni yakwihotoreire the might and the bags nini cierekeire tondu atharikirwo ni tutambi na turogi na nendaga ati ndimwethere thoko ya thungura wena ni yarata kwa riu ni anyakera na maps ni andu ene mafeki urenda kunjira mano thii njire riu ta muthuri wetagwo Munga ati ndenda aria thungura ati niguo Jomo atonge na njeri ci category mona bea atiriri they share might by the way iria kuonerere hetu nyamu tuho one the disqualification ni ndwara athuri matibatie kuria indo cina ndwara ona ni nganie ni kirikaniro ona ndwara by the way kuria thungura na kuria bea no ta kuria nyau kana huko search na ni kivena Ikibana kio kihuko kigoha cigana uguo ni kigoha icio tutabi tu na turogi tu iria ni nyamu na actually no njira they are venomous actually no kurumo de gituyo no nta to kurumo tariri to kurumo ne ta kurumo ke gurumuki nikiwonaga Jomwanya thira ya mood swings tondu matamacio ni matengeraga nginya gatongoria ndui rimwe ni arumagwo ni ciura ndaramenya ari mihango-ini ya gucithambiria kana akarumwo njigua matamacio maingira blood stream-ini ri matengeraga nginya central nervous system actually they create an antibody Ule kero mwato kucemania na Jomwanya thira hai na ni wega ino ngucia ni miario ngacokerio rucio rĩrĩa ũrenda thekeri nĩ ararakara nĩcio mood swings ciĩtagwo mood swings rĩrĩa ũrenda arakare agatheka rĩu macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo ũkamenya nĩ effect cia thuya hĩni rĩu rĩ twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gwatinda maũndũ matiganĩte nĩguo tũnyite ageni itũ mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ ageni arĩa othe twĩtĩte mwaka ũcio tondũ iro nĩ tabara itu ya mwisho ya kera ageni othe no turigwo no twage kumagweta na maritwa no ageni othe mokite na marugamio ni ya meho tucoketie ngatho mundu akahoya rutha kwa mutumia wake kana kuri ciana ciake kana akeima tondu agoka thaa thita no gwikatwe na PS haha wa health nginya thaa thita atutambeti atuta ndagitari wa Mwangi all of them kiruthia na aria angi magoka tukania Senator wa Matinga acieni othe magoka majuragia riu ri thaa thita muthuri
no riu ri niguo na ngucia no wega ri ni ndakoro ndarora maundu maigano na ngucia mana maundu ku base discussion itu na ageni itu the achievements ya Kenya Kwanza government iri ona muthuri ti Nyakera ari umwe wao ye ari ya mwe githondeko ri hau ni athiite na Farmers Party na riu tuni athiite na Farmers Party one marauga the stabilization of the economy na ngwiciria mwana kenya yake maundu macio with inflation now at 4.5% ngwiciria muthuri ti Nyakera ni ya maundu macio ika double to 11%. Shilingi remains stable against the dollar at 129 shillings. Wanyita ninya dawi karagiri kanagia Nyakera tino na university. So Kenya economy now is 6th largest in Africa. Kwa horo igimainia na infrastructure development, Kenya iratuika is like a construction site. Na tondu Nyakera ari PS ni jumana maundu auturakani gukatiguo Talanta Stadium ni ragia ko iratanywe karika 2026 muri wa February. Return to contractors all the by aliona mahete kinya 2019 through securitization, fuel levy origi 125 billion shillings kuko ikirihwo thini wa pending bills na neho kuratuika road to Singapore. Tigena ni haha kuna kiendo gitagwo revitalization of Kenya agricultural value chain. T-Export 2024 irakinyire 215 billion through return dipped 2025 prospects here 2026 kahwa gatuka ne gokirite shukari taguo profitable trajectory. Mira cartels kahurwo fiu gwicira ikinyetio mari riu ndire guku though na korwo tukuraga na stability njega ya dairy sector no tuka kwina positive results. Uhoro igimaine na social enabler uhoro igie SHA 28 million Kenyans already ni registered na waituika ati arutani girigana rimwe mareketie kwandikwo by January. Highest number tuna arutani 300 riu ni marandikwo arutani 100 baby by the end of January. Mani maundu hitu kiaria na ageni hitu since independence arutani makoetwo mekindu 300 riu mako gwatuika thirikari iria muthuri ti Nyakera magithondekire ni kinyetie utani riu 100 koguo ko mandika 300 mandikite 100 is a third koguo ni mawira riu ri hena nyamu yari kueta kazi mtaani riu kuretwo kazi mtaani kazi mtadaoni na kazi maju ado 500 ni makoetwo makiona mawira kuria ja ningi horo igi Nyota program. Remember Nyota program ni ati ni biashara ikaheo businesses 70 shilingi 50 hari ward 1,450 thina wa bururi witu wa Kenya. Tu iyo tu no summary to ne university nga ningi tugaikaraga tukiuga ithu tugire tukwenda guikara thina wa education space tukwenda tu guikara turi andu ogi na wari angi nao maikare na maundu mao. Muthuri ti Rungu Nyakera, karibu sana. Asante. Uri ku mundu itu O wega fiu. Nona ntuikaga otweria ndona no ni ino ni university ndo ni tugera niugaga uguo tugire tiriri riu miaka haria twakinyia ri ekegone kata kuri handu ngugeretie wadandika hanini. Karibu sana geithia andu. Asante. Asante. No ndagutuga oro akurikia oro akuhinga mwaka ri na kimuti titajoy mena jomo anyathira. Karibu sana. Nikanya kega actually na gwika reflections cia mwaka ucio uria wahana hamwe na kwambiria kurora 2026 ni atia turehoka ikahana ni atia tungienda miena-ini ya ona aria tukiruhuraga biashara na maundu maria mangi ni kahinda kega gukorwo twi guku koguo ngatho ni gukorwo no urarugama niguo ndirerwo no ndirarugama governor Nairobi ndicenjetie ndigwagwite ona kiama kia muthuri wa kuria wa Munyoro ni DCP ni patron wa Nairobi na ndiragwagwa riu muracindana na Gakuya turacindana nake no ici ciake nĩ mureka debate ni mugeka debate onto guchira tukubatara riri tutanathie cia bururi na andu aria ngiri guku ikuyu-ini kwambe gwitwa andu turorekana ni marakinya ikiro ndui yuka ni uwi either gutuika mayor wa Nairobi ka gutuika governor wa Nairobi you are potential president niguo na nuona mayor ni different na governor. Mayor hindi utie na devolution
functions iria mea arugamagira nĩ nini mũno ukirora thaa ici kiria governor tondu ndaringithania nao na mea wa London rĩu mea wa London ti mea wa Nairobi wa tene ti arĩa atĩ andũ makonyanaga magego. They are defined laws. Yes, they're defined, and of course uririkane Nairobi ni 30% ya GDP ya Kenya. Ukiuga 30% urauga nita pesa cigana uguo? GDP ya Kenya ni bilioni trilioni 13 he mwaka. Koguo 30% ni trilioni 4 he mwaka. Koguo ikamathabu macio. Thank you muno cio ni muthuri. Na ni wari PS thĩinĩ wa transport. Yes. Ni wari Equity na kuria kungi. Thank you muno. Ningi twina mwanake witagwo Christopher Muremi Mureithi na tondu rita rĩa kuria mbere. No twende witamburukie tukumenye. Thank you muno Nderitu na nyambe njokie ngatho ni gukorwo turi aria marahinga mwaka twina my friend PS tondu makiugaga you save the best for last. Na nyambe ndikigeithia andu akure gwitu Kirinyaga na marakigwa ruga ino itu Kenya handu ya ruma na makiria muno andu akure gwitu Dia constituency kuni kuo nyumite. Ona he muthuri muhunjia ajirire ndoka guku na njae kumugeithia ni agwithwa mukonyo. Koguo nyambe ndikigeithia muthuri witagwo Amos kuria Bariso. Na ndikiuge tukereria maundu maya ma bururi tondu ithu ni ithu imwana ithu vijana future ria nene ya bururi uri ni tugakorwo kuo. Koguo ni ngenaga ndetwo tukaria maundu ta maya nigetha tutigagikoragwo ati twagiririo twari kuo. Koguo asante sana ni undu wa gutukaribisha. Ni ria mbere guka ni njukangaga kuria Citizen ona rucio kiroko ni ngakorwo kuo. Ni nguonangaga. No umuthi ndakiuga njuke tukiaria na andu. Niki utarathioma ta andu ana kuu Kirinyaga. Na kuu Kirinyaga riu ithu andu a siasa rimwe ni tumenyaga kana kugura mugunda. Ti kugura. Gitu ni njigua either mori ta mundu wa Murang'a wikite oguo ka muthiome kurikana itago bilingual haria thiomi inyitaine. Dia eriganitie mwena uyu ri kwina Gicugu mwena uyu ungi kwina Mathira. Riu nie kuria nyumite aria me hakuhi na ithu muno ni andu a Mathira. Koguo ni tunyuanagira mai kahota kwaria ruga yo yao. Koguo kwa njira nguhi nduthiomaga guthioma ni thiomaga ndakinya kota ngimageithia ugithiomaga andu mandia ndenda kumukethia ni murie ka muriega na ndimwire maundu maria mundu mbire njuke guku njuge no monguga ndibana andu ange matumagwo makauga maundu mangi matari maria matumirwo. Koguo geithikai muno ni mwana wanyu uria umurigitaga kuu witagwo CM kuma njitaga CM kana ndagitari. Kwi maundu ndimekagira magakena ni undu wa maundu matiganite na tuko tukimariria program ino githii na mbere. Thank you. Ngociria nona athigu atorekagia githungui ona ati ne gutoreka kurire mbuka no tukiria view Jeff no ando gukamuno nikea muno mwaka uyu uri na by the way you are going places ndacokia miaka igana na thutha no wega gukuta wira na muthuri na gitumi turida kuga undu umwe conversations iria cie guku taru ngenda-inĩ na njoya athuri ane kumatonyia kwa twikire ne amara draw inspirations irungu na muthuriti Mureithi ne amarahe agikuyu horo adikai hau mundu aita muhunjia kana mururi athomete yakinyiako one kuri matinda makihumbuo thumbi muthuri ere katugatigana agathie Stanford. No we may disagree politically no he kundu kumwe njitikagira ajire githomo kirathie ku number 2 guku undu umwe turarikirie kuigua ni ati Singapore gutire makanitha ma moihuria nginya rungu ruri akiona ndio mahoyaga ng'ombe na ndume na angĩkorwo nĩ ng'ombe na ndume irakuria Singapore akagwiciria we need to think about it. No rero nĩ njathira atĩ Jerumani nĩ kũhinga marahinga makanitha mahinga nĩ thieta atuĩkire mathiĩte na supermarket the nonga maundu megie gwiciria ri ti macio mangĩ ma andũ a maheni na angĩkorwo maita maingĩ urataũrirwo mũndũ ona ũtoĩ utathomire
namba ige no gucia no na twanyitaka so goko tuhunjagirio every Sunday tujugo ni andu ahinyuka ni andu tu okwita okay mathomete magakinyia because they are everywhere. Number 2 tuthurite andu mahana atia ira kuratuika nyakera every year haha gikuyu giki murauga ni inyuoge na inyue ene ithirairi kigeranio kiria kirekirwo riu twetereire giki by the way turaririe na PS no na CS damu na CS wa githomo ramwira tukacemania January gutiri gwituka githino kio kindukaga no ti gikuyu KCSE iri erekirwo na by the way no wega kuga atire ona macukuru ma private na mare andu matige kuhenia ari angi gutiri cukuru rahitukire gukira rengi iretwa 100% transition it does not matter andu matige kuhenia ari angi ni tukamuraniria ciana thiini wa pathways gucio no wanyituka nyinde na kuria pathways na kuu ni kuo tugathi ira STEM no haha ri ona president githe ndake biro ucio ndake rio ucio tumenye no qualified gwika pathway riku inotiga andu matige gutitha magithia ati urenda kuhakana ati mwana waku athie mangu angathie ku tigai maundu ma maheni kana kwandikithia ati ciana citu irahetukire gutire andu matige kuhenia ndamuria ndimura maria murenda na maria mutarenda gutire kindu ta kiu ya kuhenia andu githomo kiredio na kihoro igi grading ireheririo riu reke tuke haha nyakera niguo tucoke ona mukwana ta state of address umuthi ni tondu tukihinga mwaka tukumuheta o mundu akiaria mundu egangare na mundu egangare kumuhe mweke mwegangare na baigire ni riri ni ateti wa gukorwo riria turauga ati tuna igiri 48 ire iregerio kigeranio gia 2024 ya KCSE giri 48 giri 24 ciagirwo gikoyo-ini 50%. No dio rore kwa nyungu cia gamwe na ngiri nyakera Nairobi kure Murang'a Nairobi dio by the way Nairobi ni shukuru cia bata starehe na Kenya hai Nairobi ehithagia kia no umenye ngiri out of 48,000 ngiri 48 ngiri 48 ngiri 24 chumire 10 county 10 counties dio ratara naici wabirie Kiambu uthie Nyandarua kwa Kiambu niwe tongoretie no andu mathie makarore Nyandarua Murang'a Nyeri Kirinyaga Embu Meru na Tharaka Nithi na Laikipia na Naikuru murare na nuthu ya Kenya no gicoka urore nyamu iyo kuma uthie uguo nginya andu aria mata qualify ninyo murare na andu aingi wa gukorwo andu mathuranaga kuringana na andu aria mahana tao wa gukorwo kiu nikio itondu gukumureheta ni mukaingata andu no wa gukorwo ati muthuraga na muhana tacio ona no tukiuria atiri tondu uyu tuika hihi literacy level ya kirima ikiri iguru ri niki gitumaga aikaria ku mathure tugege good na no nyui na icio ciugo ciumire na nyui niki gitumaga haya tondu ugakora atiriri igua ndeto cia fitina ugakora kwi kiungano gitari mundu ono muthomo lakini andu milioni ithano ndakwira ma andu bararaga makiamurwo na nduma mari njaga ateci urio marathi kuhunjiria andu agima Kenya tucoke tuthie na mbere riu turania atiriri koguo ni kuga atia tugithie na mbere no horo wige maini kuga atiriri tau ndarorire riri na kaundu koru ngwenda kuga na ni njui nyakera ni ukungwira onde tucio mena muri ndikanonire kuria gatundu mutumia waririe hau mutumia mukuru wamwonire ndamwonire agithoma ndumiriri indu kuna mutumia ucio ni athinire muno aikari kiandumiria riu ri niki giki kirathie na mbere haya ria twina universities iria twina cio ri na njui maybe is a conversation ya thuria mangi menya ri no nyende kuonio videos wa igura ciarete Kirinyaga University kahiga murata wakwa mwalimu bathambiririe primary agithie nati achoka agithie mutatini no nyende kuona collaboration ciake nake Dedan Kimathi University irendia tucunguruma thiini wa thi kuria Japan na kuria kungi no nyende kuigua iru gwa Kang'ata nete mareka na kindu gitagwo Murang'a University muthuri uyu wigu Kiambu witagwo wa Matangi tondu akirwa kihititwo muno no nyende kuona ni muthenya uriku aracemanirie na Jomo Kenyatta University on collaboration
no nyende kuigua university ici na cio ire kuria mwena wa Naikuru na ko maybe ni satellite kana kuria kungi kana Egerton ku Egerton e Njoro Naikuru no nyende kumenya kurathia atia na mbere na nikole Laikipia University Laikipia kana Kenyatta University guothe kwa Joshua kahorari countdown tarathiite graduation na rahumbo matonyo no nyende kumenya collaboration gatagati-ini ka Laikipia University together with the governor county government ni governor igana irungwa Nyakera onara manathurwo Nairobi understandaga ati University of Nairobi is a resource mundu witu riu iyo ni on the state of the nation address ya Inoro ona ngwiciria ni twamakia mwanake ati ithu turaria Gikuna turi andu oge muno irungwa Nyakera niguo ndumagitire makihita ati nitukaingata ng'ania tugacokia ng'ania ri we mwene ni uramenya uria uroiga wina capacity we ni wenda kuingata ng'ania no ti muruguo ti mutumia we mwene ni uratonya irebe-ini ni undu wa needs ciaku ni maundu mariku mabati kumenya tugithie 20 months thini wa githurano irungwa Nyakera ndirari I think Sunday dali kuria toma guko kiririmbiri ndathire kuria Kiamba na twi haria tugitungana na athuri a marika maria mangi na tukiambiria kurora uhoro utongoria wa Kiamba tukirora MP wa mbere ari Biwa Koinange thutha wa Biwa Koinange yuka Njenga wa Karume thutha ucio yuka Githunguri Stanley Githunguri thutha ucio kwari na Paul Koinange uria wetirwo hindi ya COVID then from there twina Kawanjiko uria mwekire campaign muno ni ndiare uda you must own him ni ndiare ho non owned by UDA na andu aria machokire kuoya thamaki thutha ucio the first born ya UDA is the first born wa UDA then tukimunyitirira kuria Kenya Kwanza but how to ability kurora the quality of the leaders acia all the nginya muthi ni twaragia ciao utungata uria matungatire Kiamba and nationally tondu maritwa manene muno nationally ni maragia magathikiririo umuthi uyu Kawanjiko akiri mundu mwega tondu akiri wa single mother twamu supportire no ukigeria gwiciria ni atia aria arugama kuria bunge akauga undu national ona tiga national undu nginya wa Mount Kenya tondu anu aturia no waragiriria Mount Kenya tondu agikonda angihota kwaririria Kiambari agukeriria Mount Kenya atia na towe you know in the last election uria kwahanikire twathurirwo tugege in Mount Kenya na tugege ni kuga ni andu magegaga tugutogire wari ogua kagega to ndoe uria wauga and no kena andu athomu no Nyakera twina andu athomu no tutiathurire andu athomu na hena no tabor nugo tutwike fairly Kenya mbego cokie orurwa-ini UA ni Kenya Kwanza ngam yes so ici ni ciana cianyu niguo no ni andu agima mena miaka 18 maumerire guthura Kawanjiko magithura Mashua magithura Irungu wa Kang'ata magithura Waiguru andu agima niguo o toria twerekeire 20 months githurano so thina no wa gukorwo na wandu mathuranaga andu aria mahana tao ona muno ri ndona hoka haha guthurana ri ciama ni koragwo ci determinant factors nene muno tondu kiama kiria kirarugamia candidate wa president ni gikoragwo na uge tondu president andu makoragwo makirora president na president agoka kauga thurira thigari ciakwa na thigari ciake ni kuga no nginya cikorwo ci kiama-ini giake riu thina ukaga haria kiama-ini giake ri no raingirio na andu aria riu maingiragio tondu rita riri ni taguo tuonire ri president
to nĩwe warĩ in charge ya Mount Kenya President Ruto ndendaga andũ mangĩũka kũmũrehera kũrehe ciongo nyũmũ kũrĩa bunge yake nĩ bunge ĩno tũrĩ koguo ona mũndũ ta matangĩtwarana wega rĩ kata mũndũ wĩna ideas mũndũ wĩna opinion akauga mboeheri ũcio ndehera andũ arĩa ndĩraga rũga makarũga na hĩndĩ ĩyo principal assistant wake no nĩ mbere ĩyo na ndarĩ na principal assistant ndauga 2022 mbere ĩyo nĩ Rigathĩ okire gũtuĩka deputy harĩa mũico-inĩ no rĩu twambĩrĩria Uhuru nĩ warĩ deputy Ruto no warĩ deputy wa Uhuru 2013 na 2017 okay no 2022 rĩ nĩguo ndauga harĩa by the time Rigathĩ okire gũtuĩka deputy wa Ruto rĩ ndarĩ Ruto nĩ aingĩrĩte Mount Kenya na njĩra nene mũno koguo it doesn't matter Ruto angĩathurire ũ as a running mate nĩ taguo kwahanaga ona kone athurire Nyakera ihinda rĩu rĩ tondũ tari andũ mamwĩtĩkĩrĩte kĩrĩa andũ mendaga rĩ nĩ gũkorwo rĩu twĩna nĩ atũthure mũndũ ũmwe witũ so the problem is rĩu andũ maheo deputy merwo mathure Kawanjikũ rĩ na merwo mathure ũrĩa ũngĩ na gwetire Kawanjikũ mũno tondũ nĩ matoni ha ngwaragia ũhoro wa Kĩamba nĩ yuma top of mind na nĩ mũrata waku nĩ tweine nĩ kwendaga rĩrĩ nĩ kwendaga tũgatuĩke atĩ mũtioine nĩ tweine no ndũgakĩmũgwete tondũ rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ o hau Nyakera ararĩ ũkanjĩta ho rĩu ndikwenda ũkona kĩreki no nĩ mũrata wakwa ini so essentially nĩ kuga on the next election will it be different they are the same characters mathuranaga Nyakera they are the same you see nĩ tuonire harĩa Rigathĩ rĩrĩa arĩ kũrĩa Thika Greens agĩtũngana na the lawyers mawakiri ma Mount Kenya na professionals a Mount Kenya na akĩmaririkania ũrĩa kũrĩa kwa Raila ekaga Raila andũ arĩa arehaga bunge nĩ andũ mahotaga kũrũgamia ihoto kũrĩa bunge andũ mahotaga kwaria magathikĩrĩrwo akina Millie Odhiambo akina timu ĩyo yothe na nĩguo Rigathĩ augaga atĩrĩrĩ rĩu ona inyuĩ rĩ ahũri a biacara professionals wakiri agũkũ gwitũ Mount Kenya ona inyuĩ mũtikĩyumĩrie because at the end of the day no ndaiguire ta ugire athurirwo athurirwo nĩguo ndauga no nginya wĩyumĩrie nĩguo thurwo ndauga we athurirwo jeshi torĩa Raila athuragĩrwo that's what athurirwo jeshi torĩa Raila athuragĩrwo na athurirwo mawakiri augire nĩ arenda mawakiri nĩ arenda ma professionals andũ mangĩhota mathikinya kũrĩa bunge rĩ ũguo kuga harĩa mbere nĩ mũndũ wĩna track record yake mũndũ wĩna tũindo twake tondũ rĩu ta thaa ici rĩ bunge ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ maraheo nginya 5,000 ma Ngai maheo 5,000 makahĩtũkia nginya mbiru nginya ĩno ũrona ya demonstration ĩno ĩroka makũgũthwo 10,000 kuma hau ĩhĩtũkio no gũtirĩ andũ amwe ahuria biacara ũta irũngu no there are some people that meho they are in business like no arĩa ũkĩrora kĩrĩa thikũ ici maheagwo na nĩkĩo bunge ĩno andũ marauga nĩyo ĩgũithĩtie bũrũri makĩria ya bunge ciothe 13th parliament tondũ ona mahaki mao methi taboroga atĩrĩrĩ Christopher ndona irũngwa Nyakera nĩ mũndũ mũrakaru tondũ ekuga rĩu no rĩu wega rĩ wega tũkagaya na mehia tondũ hĩndĩ tũicio aragweta rĩ tũkũgaya na mehia no niĩ twĩna njenga rĩ nĩ twaregire kũhũraga atongoria arĩa mathuragwo na tirĩ twarutia tugaga gũtirĩ mwana ũthuranaga no kwĩna mũndũ wa kindergarten wethe nĩ reherire thikũ ici iretwo atĩ nyamũ icio ECD nĩ andũ agima tacio Nyakera nawe mũrakora andũ marathiĩ kũhotha ndĩrerwo nginya nĩ mũretwo nginya ngambĩmbĩ nĩkĩ gĩtũma arũme mũtu ona nyuona nyuo mũrahũthia mũno rĩu ta nĩ ũkũnjĩta
ngakungwira wira wa mundu umwe ungi niguo njikia tumure tunginya nyamu cia bibisa wa gandu koguo ni na kamwire tho koguo ni kuonania andu acio magiuka kumuthura ni andu mamui hewe na mundu anjiraga ahuragirwo thimu akiruthikiriria ng'ombe yakwa ni ndenda ndume kamwire njikia ate kwang'ania ri oirugira ni ngiri na undumire tondu ona ni hitagia rimwe ati ara igua arathukuma kwang'ania na ng'ombe yake ni ndenda ndume na ndume ya mundu ungi iyo niyo transaction akurihia ngiri cigana ungekauga atiriri guku njogu ni irokire yathari ikumbi riakwa na iraria mboco riu unjuria riu uhurire thimu mboco ri na mbembe ni cia rume kana ni cia tumia akauga no gwaka ikumbi ri ni ngiri igiri nguri ikumbi no rekona ngiri igiri mutumia wakwa ri riu ari kuria riu ni akuhe mwananga indo kuna andu acio they deserve ati andu mawati ate gutinda haha te tukibaiguira andu aya mathuraga andu moi tau muthuri to ni njui ni igite mwere na ndakura mundu muthiri ndiu kana ni igite mwere ina mwere no nginya wige njugaga ona ngira ko ni ngenda gitiri mwere ni kuga atiriri ati rahe murata wakwa aruga makanjira akija handu akerwo riu ri miario nyihanyihia tukunyire mundu tukunyire niwe ne kitwari manda makunyirwo ni muriithi macoke mathie makunyirwo ucoke mukaha munegene ati matiui they deserve those people akorwo murauga ni tugege ri then ni tugege tugathura igege ire ingi reke nyambe riu ngucokerie kiuria ki na warie biu utekuririkana kani wa ule waragia kule TV kuya gwi taria biu tondu ndaigua irungu tari mundu murakaru no ni ndamwitikiria turi arakaru ithuothe ni turamanage marakara okay no nyambe ona itana cokia kiuria kiu ni nyendete mubira muno football ni fuataga timu cia EPL na he muthuri wetagwo Sir Alex Ferguson wali manager wa Manchester United tabatie jemo hanini ugo niguo kuma 1986 ginya 2013 koguo andu a Man U aria metaga macambiki ma Man U ni moi Sir Alex Ferguson no riu kura miaka iyo ri ni acindire trophy 38 Champions League English Premier League FA icio ciothe na gutire kirabu gietigiritwo ta kirabu getagwo Manchester United akiehera 2013 kuma 2013 nginya umuthiri giki ndu macinda mahura ondo timu nginya twari tu timu twa wana na kiria giacenjirie stadium no iria mafans no aria tofauti niki ni manager ni mutongoria Sir Alex Ferguson wa riu ule ara mokire ri matire maki wango by the eheria season iriku 2013 na wali 10 years ago na kiehera ri eherire champion koguo uyu ungi woire oire timu ya iracindire gikombe no marikire me namba 7 tofauti ri mashabiki mari wale athaki mari aria stadium yari oire tofauti yari o mutongoria hau niguo ngoda oko demonstrate bata wa utongoria wa tukigo horo wa Singapore a nation can never rise above the capacity of its leadership tabe tumenye hau riu gucoka kuri kiuri giaku uhoro wa tugege uhoro wa mane atiri we get the leaders that we deserve ona tungenina atiriri ona tungenina kibiri giki tuinuke ndaigua tacokia ati we get twina atongoria aria ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo namo koguo atongoria matutukitie ithuĩ sisi wenyewe no nĩ kĩtũ kinyaga hau rĩu rĩke ndĩgĩtetere raia na ngwĩciria irũngũ nĩ akũunga mkono mutongoria mwega harĩ mwananchi wa kawaida ri ni uriku to ni ndĩgĩkorwo ku macinani ni ndĩmoragia ni magũkwĩra ni ũrĩa ũkaga macakaya-inĩ ya twina gathina rĩrĩa kwĩna kaharambi agoka akanyitirĩra rĩu aya athomu mũrauga nĩ athomu na nĩ egari mationekaga kũ kũu ground icio koguo rĩrĩa gĩthurano gĩgakinya irũngo ume Oxford no cio ngeume MIT oke uge niĩ ndĩ mũthomu mũno Urai aume Stanford not Oxford aume Stanford
oke amwire riu ri nie thurai ndi muthomu ona ndathi kuria bunge ni ngumwaririria no miake yothe ri matineka atia matirakuonaga maguthie mathure kagege karia maronaga better the devil you know better the kagege you know than the learned fellow you do not know, or even the devil that you don't know, or the devil that you do not know. Koguo nikio mundu tanie ri ngithie ngiuria atiri nie ni ngoda andu macenjie mwiciririe ati no nginya oheo meri to nie njugaga mutongoria ni uri uthiaga okona thina itura na akaheana solution ngithie ngiuria atiri ni ate nie ingika nie mwenye ta Christopher kuria gwitu ndia kwina gathina ni ate ingika nyoni andu aya atiri wira wa mutongoria identify kaundu kamugetago ugima wa mwiri na ngiuga turisources twakwa tore thuni ndina tuo nguhuthira gutwarira andu urigitani kuma macinani kai gutai na thibitari reke ngwire rekio ni njiguaga andu makiuga ati angacari aruta wira na ndarora andu aria mokaga taru ndirarikirie wiki igiri 2 weekends ago ndirari na medical yo na yari ya magego peke yake na ndiramunya andu makiria ngiri imwe magego we ate Christopher more than 1000 Christopher thikuici magego matiramunyo technology riu ndirareka riu technology ri ayu aware thoko munyaga rukiambe uthikiririe nguherugana thoko munya twamunyaga kwari na riri na services nyingi kwi feeding kwi ngicitago dental prophylaxis kuthambia no uri orenda kumunya uri ndukumugithia na kwi maria maikarite magathie BOD gwiko feeding no kumugia ruramugia more than 1000 people kumunyo magego ni githuki kia igego ni wona riu tukiuga horo wa tugege ona ithu aria turenda ku represent andu acio tureciria no tuhote wira ucio wega makiria aria mari kuri nduthi andu mone wira uria ungiruta oiga atiriri muriri utwitikirie twarie so the problem that I'm having muga he kindu gitagwo riri mucakwe na nguniko we ni uyu guo tariria nguniko ri we tatare kindu kina nguniko echuveo good ndugakunure ndugaku riu tata riu tabe kamera riu tata utakunika utakunura riu itugo niki kiu kogo chuveno ri chuveno mugari chuveno ifati ukoro ina nguniko okay no ne yagaga nguniko ukarehe muchakwe tarehe kiratathi utakuja kiratathi urehe tuoni ati one wedo kunywa mama tukugurira mange indo ni nyingi mwana kiruka na thina kugura mai ikaina tekwe tatanyitirira wega iyo ni niguo riri tikarokirire guthituonirire tikaraja no good etagwo atia muchakwe uroiga atiriri urenda ku replace mundu tararagia bunge to ringi na ndu na capacity ya kwaragia bunge na status cia representation ta MCA kana governor no tondu wa ruhuho ri nikio kuroka na technology he mahana no togo ye capacity tondu igwa uga ni wathi gukonya magego wa iguru obati gukorwa agikate aikonda raruta wira ucio ri ni kwenda ndagire ku atiri we ona ndura tu ni gitikiriku uya uga ni governor we urenda gitikiriku okay yes riu kiuria ni atiriri nire muguikara kuri rimi yanyu tondu bunge ni ri tau ni ngithurwo ni ndigwiciria ona no ndirengiona gandu tondu bati wira wakwa ni uriku ni representation and oversight na ndikiatia na registration macho no matho na nota mumethe ino MCA o nake ni executive is a president of a county riu kiuria ni atiriri murenda kuga haha muto igwithie ati ti uhoro igua ti uhoro nguniko ona ikora gucenjanio na muchakwe ti uhoro ni nguniko icenjanio na kimuchakwe kinene itondu uguo niguo siasa kibati ukihurwo o niwe witu na niwe mwega na iru no agerie kura mundu ucio contribution kwa muhiano mundu tondu tariu no twari uhoro wake kuri arari no kiuria tiriri tondu nauga mutumia mama county igatwo ri niguo acenjanio nake tondu ucio ni ati arekaga ni ati mugima turi tuona
mundu to no gatwike ni mwega mbunge to gura gweta ri ucio rari ho ri tondu we nawe ni kuturaga ni atia wina capacity either kana githomo Christopher na kero ndakwira atiri nigetha andu aya mone capacity yori matime ona wikarite Nairobi wi obisi no nginya othie kuria mari ukamahake tikumahaka ngwirire atiri mutongoria ni uria wonaga thina thiini wa itura na akarehe ki solution. That is what leadership is all about. Umothe niguo tukurenge tondu ritara kuria mbere ri ndungimateithia utakwenda giti riu reke ngwire wamo hiano ni ndanahandiria miti niä gå tirä gä tä ndenda na ndäretia na maita maingä igå ro gatagatä-inä ga gå thurwo rä akaingä rania gä akoro tondå niguo ndikarokerwo nä andå nä kwenda ugatä rä werä ndå ngä heana medical camps å tegwä tia gä tä ndå gä korwo wä na å tongoria å reka akorwo ndå na kä ndå å renda onakorwo nä irå ngwanya kä aragä korwo nä arenda gä tä kä a ngavana rä ndarä å ndå angä teithia andå a Nairobi ona akorwo ndarenda gä tä no nginyagia maå ndå marä a må reka må mahatithie na kä ndå må renda nä onake ngwire ndäritå medical ä rä ya mbere ndekire rä kwarä mwaka wa 2022 nä gå tirä gä tä ndendaga as a matter of fact ithuä amorona thaa ici rä tå tiendaga maå ndå ma siasa no tå coke kuona atä rä rä ithuä twara gå tuä ka involved tå rä rehagä rwo tå gege rä ngä ambä rä ria maå ndå macio nä ndambagä rä tondå ndonete gathä na no o rä a ndä rathiä na mbere kå heana rä å kaigua andå moka magakwä ra atä rä Christopher tå tirä twekerwo å ndå ta å yå ona ndå gä thiä kå rä a mbunge tå kuongerere hinya kidogo ä nä getha ona å gä thiä å hä tå kie mawatho maå ndå ta maya rä ä tuä standard procedure ndä gatuä kage the exception koguo ngä ambä rä ria å guo rä ndiambä rä rie na gä tä in mind tondå ambä rie tene må no by the way kå ndå gå kwena njerå gä thae ndio å cio nä warä before ngari arä before kwarä na ngari then GK then njerå wa gä thae nä warä mbere hau koguo niä ngä ambä rä ria rä nä gathä na ndonete na ngä heana solution nguhe å horo waku na kä wona ndikwenda å cokie ngwenda å kå hithia nä guo tå joke twä kä re å guo tå kauma gå kå inora ndå wagwetako ndia kandithomo itekå gweta wä na bishofu gä kå guä ngumo må no tå gä thiä twä kamboni na ndinauga twathiä kamboni no ndauga twathiä kamboni nä kwahå thirwo mbeca nyingä må no no kwaumwo gå thiå festere rä athuri marä a kanitha na twarä thä-inä rä magä ta må njumbe ndigå kwä ra nä å rä kå no nä twathiä te kå u nä kä ndå ndä kä rä o haha makiuga atä rä må njumbe nä wahä tia må no å hä tä tie må no akä må ria nä kä å rä a må thiå maga inyuä tondå rä rä mbeca icio ciothe irå ngå rä mwahotha rä ikå rä o nä executive nä kå gaya ngä agaya må tå reheithio tunane gå kå na andå acio mauma kanitha-inä yari å horo wa atä andå a buroti no ciumwa nä anai ä tå rä u twatigwetaga haä mwe waä na milioni 3 å thire mbeca nyingä må no kwa hä ndä ä yo na tirä u no kona hä ndä ä yo warä buraima ndakå rorora no no igå kwä na andå marauga atä rä rä atä mbeca icio mwaruta nä kuna må ngiunire enda gatagatä tondå å cio na mwaneana ciathiä kå rä o nä executive rä u nä kä gatå ma Christopher ici atä andå acio gakora atä nä andå tofauti no nginya tå kona rä rä na hope mwihoko no ona tå gä kaga å guo rä no tå rarä tå kä mathomithia to ta rä u tha ici rä inegene rä rä kå ndå kå nä å rä a maraigua uchumi nä å thå kire akorwo nä magoti nä mamacio mbeca cia kahora gå tirä icio no tå ciguagwo TV-inä cia majani gå tirä andå acio nä maraigua ruo rå ingä må no na rä tå ramathomithia tondå niä ta rä u niä mwaka å ndå rä te maandamano kuma maandamano mambä rä ria niä nyuä te tia ngasi ngarä kia korä må jensi biå nyuä te tia ngasi ngarä kia yothe tondå nä tuonire atä rä rä something must change na wä ra tå rathiä ona angä makå raga mageo ndä ramakå ra ngä mera å ti wä ra wakwa å nä å nä å korwo kä rutwo nä kä nä kaunti no rä u angäkorwo wä ra ndå rarutwo rä nä å kä reke andå makue atä tondå wä ra ndä rarutä ka unaingia unasaidia koguo guo tå rathiä na mbere tå kä mathomithia tå kamera må tongoria å rä a må rathura will determine your future and that of your children's future atä rä nä guo woerere ndikwenda gå tuä ka atä nä niä mwene mä tambo irå ngå ndatwarire må mbunge må na itå ra rä mwe Nyandarua
no indo go nä njarangä nĩũcerangĩte athondekete nyamå icio må rä ithia athondeka rä u twakinya itå ra rä mwe rä andå marä gä tarä na arä a angä rä mathiä te mbere tondå ithuä nä ithuä rä macibå ithuä nä ithuä macibå rä u nä ithuä anene kå tå rä å ka wä ra å kä rutangä kä te rä twakinyire tå gä kora magego macio å yå ararutithia rä kwarä na mbaketi igä rä cia rita 20 cia magego nä iria cia maguta ma thara rä ĩĩ rä u rä ä mwe yarä kä nuthu nengä yarä thiri kuota no rä u nä ndä gå theka ä andå marakonywo no nä hena rä rä hena må kåri no mwe ndakorereire akiuga atä rä rä akiuga atä igua tondå niä ndacokie gå thiä ngä hitha ngari ya mwanji mwangä theka rä u rä u ngå thekaga må ru må ndå å cio arä må kå ri akiuga atä rä kareherwo rä akauga ngonya rä rä akonywo agathiå rå kia mbä mbä ona rä rä må thuri ciå ciakonywo kä ndå magego manana atä akonywo rä rä akonywo rä rä agakonywo rä rä akonywo nä kä o mbaketie kå ihå ai ngä å rä må ndå å cio ndatwarite ngä må ria atä rä rä irå ngwanya ngä må ria atä rä rä nä kä kä a må ndå å cio akonywo mbacio akä njä ra tondå rä rä nä marokaga kå må rä a o rå cinä tu aratara cost ya gå thiä kwa ngothi nä kwa ngothi na o igå rä ngä nä 300 ndå gä tarä 8 times 3 nä mbia cigana 2400 no rå nä guoka tu å guo gweta nä kuo ndamwä ra atä rä rä nä wega rä rä må rä thi må gä thiä mwä re andå teknolojä rä tau niä må thenya å gathiä mbaithå nä ngakå he ndagä tarä gakonyo an implantology na kä rä hagwo mbeca aikä raga rä mwe na 400 no nä ngagå teithia tu nä å ndå wa gwendi wa ngai no ta njä atä rä rä irå kwanya kera these are the people må ratwarä ra medical camp aroka tu agathamia kanimå akonywo mothe mamweherere wanyita wakora må ndå rä ngä rä ena kä ronda nä kä andä ra gä tå raga wä ra wakio no kå rä ra kä rä raga mahira å rä te magego maya tondå nake no akä rä maga agagå thiä gå thondekwo nä kä ronda gä kä to nä gä akä rä nä ki atathondekagwo what about also nyakera na mwaria må kä riganagire må raroga maitä nä guo tå hote kå gana conversation njega personal responsibility atå ra ndä re maå ndå makwa niä mwene kwa må hiano nä ngå ciara ciana iria ngå hota gå thomithia batiä gå ciara ciana 10 ngethage basarä kana batiä gå ciara 3 kana 4 iria ngå hota gå thomithia kana ndiraria wega we renda kuga atä we å gå ndå gå teithio gå ciara no nä å kå rä gå teithio gå thoma civic education irå kwanyakera tå batiä kå mä kinyia ha either kana nä å gathurwo kana nä ndäritå kana nä Jeff Mũngarĩ at least må ndå å rä a å gå korwo agä thurwo rä ena aspirations cia andå ogä na mara understand mathä na marä a menamo nä ahunjia meraga må ndå o mwana aciarwo Ngai nä amå heaga gabakå kairio o mwana agoka na gabakå koguo no aciara ciana 10 nä ciåkaga na ndå no citiåkaga na basari hau hagä thomo å gä ciara ndå gå teithio no å teithio gå thomithia gå thomithia hau nä ho å yonia own but nä å roria ciuria njega må no na å horo å cio wa civic education tondå rä u tå må hiano wa gå kå Nairobi gå kå Nairobi tita kaunti iria ingä nä Nairobi nä o gä tä kä a thirikari nene actually 30% ya GDP ya bå rå ri kana å tonga wa bå rå ri 30% wä gå kå Nairobi wakorwo nä population ya Nairobi ahå ri aikari a Nairobi nä 4.5 million hakuä milioni 5 arä a maikaraga gå kå ahå ri a kura Nairobi nä 2.6 million gä thurano kä u gä rathirire so in terms of the utongoria wa Nairobi ni mundu uria wagire gukwa gitongoria Nairobi ona uguo nderitå wa gweta hau no akorwo ari president wa Kenya the kind of qualities cia mutongoria iria urarora ukirora mathina ma Nairobi ri mathina macio mambiririe takataka
kuma harä å rä wakorwo nä traffic congestion ya ngari kå rä a guothe å rä å thiä kå rä a sewage kwaura gå ka nä å batara boat kå inå ka wathiä kå rä a slums 60% ya andå a Nairobi maikaraga thä inä wa slums wathiä maå ndå megiä å gima wa mwä rä wakora thibitarä icio ciĩho citiraruta wĩra iria nyingĩ warora maũndũ megiĩ emergency services maũndũ ma ambulance maũndũ ma thima moto mĩaki ya ũgakora itirĩ ho wakinya nĩ ũhoro wa nginya iwanja kana mĩgũnda ya public kũrĩa ciana citũ cingĩthakĩra ũgakora hatirĩ iwanja icio ũgakora ũhoro wa insecurity ũgakora insecurity ĩyo ĩkuo na njĩra nene mũno ũgacoka ũkarora ũtongoria wa Nairobi ũhana atĩa kwĩna governor kwĩna county assembly na kwĩ mũikari wa Nairobi nĩoĩ wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ na nĩoĩ qualifications cia governor ciagĩrĩire gũkorwo irĩ irĩkũ no wakinya harĩa ha gũikia kura wakorwo mũndũ nĩ ariganĩrwo qualifications cia governor nĩ irĩkũ akona nũra thekirie ira makĩaria ya no ũraheire ka 50 ka mũico iyo kamũira gĩthurano mũthenya wa gĩthurano tanakinya so ũgakora andũ acio rĩ thutha wa gũthurana rĩ nĩ macoka harĩa thutha wa hema mambĩrĩria kuga nĩ agatũkora ũyũ twahe kura nĩ agatũkora mathuraga mũndũ ũmekĩire kaũndũ ti mũndũ ũrĩa marenda amekĩre amarutĩre wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ moĩ wĩra no ngĩruta wĩra nĩ makoragwo makĩmenya nĩ makoragwo makiuga ũyũ rĩ ndangĩruta wĩra ta ũrĩa no ũyũ nĩ okire mathiko ya kũrĩa gwitũ ũyũ he mũndũ arumire tũkĩona ũyũ nĩ njamba ũyũ no aikie mahiga no ti atĩ ũyũ no eke mathabu maitũ ma kaunti wega ũyũ no atongori ũyũ no athondeke thirikari njega aca matirora ũyũ no arũgame na biacara citũ aca matiroraga ũguo na nĩkĩo haha ũguo Nderitu arauga no nginya twambĩrĩrie kũigĩrĩra kabirũ atongoria arĩa marenda gũthurwo nĩ nyonire mũthenya wa ũmũthĩ President Ruto no ti ũmũthĩ over the last few days kana mweri mũthiru ũguo nĩ atũreheire narrative kerũ rĩu ararĩ ũhoro wa Singapore nĩ Akenya aingĩ na mathiĩte Singapore ya ona matiũĩ nĩ kũigua maiguaga ona matithomete mabuku macio malikwa niũ atĩ ũrĩa Singapore amĩgarũrire ĩkĩagĩra koguo ona Ruto akĩmera Singapore matiũĩ Singapore ĩhana atĩa o ĩkahana atĩa no nĩ amera nĩ ka narrative kerũ o ũrĩa arehire ka narrative ka hustlers harĩa hakuhĩ na gĩthurano noguo thaa ici ambĩria kũrehe ka narrative kangĩ na nĩ ũkũigua mũndũ mũgima akĩrũgama agakwĩra twenda 2 term nĩ ndĩ na thĩna mũndũ kuga nĩ arenda 2 term nĩ constitutional right yake no nĩ akwĩre atĩrĩrĩ 2 term ĩyo rĩ ĩkũhana atĩa ya nĩ atĩa twĩkĩirwo ihinda rĩrĩ atĩ ũrona president angĩcoka mĩaka ĩngĩ 5 rĩ nĩ gũkwagĩra makĩria ya na nĩkĩo tũrauga ũhoro ũcio ũguo Nderitu auga no nginya twĩke civic education kũrĩ andũ aitũ nĩguo na wakorwo ũkuga 1 term ũrauga 1 term wĩna gĩtũmi by the way no uge 1 term for the sector tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ most of you people mũrauga 1 term to mũrenda kũraidon popularity ya Gachagua mũthurwo maybe ona mũtibirivĩte ona kwĩna andũ mahana ũguo tondũ tũrauga atĩrĩrĩ eheria 1 term or 2 term tarĩu ngwĩrĩre haha kwĩ andũ nyonaga ngeuria atĩrĩrĩ kweri acio no muona ndũĩ na ithuĩ tũkĩrĩ ũguo tondũ rĩrĩ I thought you'll get a better person tarĩu kwa mũnya no icirie kweheria Nderitu kana Mũnga kana Jeff Rũcinĩ kana Nyox. What is the expectation? You get a better or the same standard? Weheretie tu atĩ kana 1 term
kana Rigathi nĩ ngatirwo kana mamenya harĩ siasa icio rĩ the capacity of the office holder urauga atiriri Sakaja ti mwega good Sonko ari mwega okay Kiterwa hanaga atia okay tondu urenda gucenjania na Sakaja niguo wikire u urekira Nyakera tondu ena capacity gukira Sakaja whether Sakaja kana support thirikari kana support ri ungeheria maundu macio ri understanding ya wabici ri wewe mwega gukira Sonko kana Kidero Waititu athuragwo niki Sonko athuragwo niki gucia no anyita noke joke haria Christopher akwaritie augire mbere no nginya utongoria gutie mundu twaragirwo kwa nyina ona kakwamuka utire no nginya wiyumirie riu aria makwiyumiria riu uriraikia kura ri aguthura aria me hau aria meyumiria so kwirite andu aria makeyumiria iyo nio the base okay tondu tutingiuka tuge twenda mo genius uri uteyumiritie twambirie guthi kumucaria aria marugamite hau ri acio tari nio maugite nie ndenda gutungata twambirie koguo wambere gugathurwo andu aria makaumira koguo ri no nginya riu twambiririe kuri oguo na Rigathi aringagiriria aragiria acio ahoria biacara professionals mawakiri amera mwiyumiriei tondu takwiyumiria ri utie ndugwika uri nduguthurwo and then wiyumirie ri no nginya uthi kuria kwe muingi nduguka haha kera no rikiria uthie kuria ruchuno karoka Nairobi ona mothe nyuma ku ona mothe nyuma tikuiganu igoriria ndu othe Nairobi urathi kumakora niguo maririo the kondu ngikote umaragiria TikTok na social media na hakera of course is net platform njega but you need money kiuri kio ndenda muno kumenya no nginya taru kwa muhiano ri ndionira handu haria ritwa atiriri wako MCA ututhikiririe kuri uri wenda milioni 20 wako MP wethe 200 ma upuzi wako we governor tanya kero yuraika ukona milioni 500 kana bilioni aya muno na makiugithira maenda gite kia president wako nduri na bilioni 10 kandu ina arata tika gututhinia uhoro igi 10 billion shillings riu ri inima niwe yumiria good no athi kuri muingi no urabatara resources yes but riu hau ri hau niho andu aya agiturokira ahoria biacara na andu middle class na aria angi mehotete no nginya na ithwe twambiririe kurugama na andu aria twiciria mangitugarurira muturire witu kana bururi witu kana county witu mukigarurukaga ona wakaruruka taguo na nyumuri thirikari let me say this na we ha ugutire kindu giatu na kindu kihinya tagwetha mugikuana na nyu is it true ati no kone kyo hi ugikora irongo andu na mena indo they may not be interested no do have the past experiences ya andu aria ngimana nene atugikorwo ni ugwetha mundu ni raithi mujaru kuona bandi kana kande wengi ya energy tagwate opio is easier for them than akikuyu tau no na tuna haha tuna muthuri na ithui we have a platform tweto ni ndagitari ukona tiraithi ucio gukinyira andu aria tondu ngucie kwina kasuba yona kate aikoma nene hari meciragia ni gite kiao na andu ao wane kyo hihi andu afata matigana na ndeto icio no maybe wecirie ucia kinene hari ni mbeca cia ungi ahuthirire no warugamire nake kana athiri akiendia mugunda wake one mbia cia kurugama cia hathara ria gereire eni no acoka gucokia mahia eni koguo tungimenyeria kurugama nao ri na towe ukora hena andu angi mamukinyagira ihenya muno he mundu wa mukorire handu ahumite akimuikia mita mundu ucio ni agathimo yake na ruo muno yahurwo so wala kwa ne when you try maikiria kindu no ni itarakienda ate ndiko twikiri muritate ndiko twikirie Grasslands land
ito tiga tukuga ati agikuyu maigata taru tha ici gutiri kindu ko gikigo kontrol gabaga mundu hota kuigua maundu akwa ndu makio ojo ka muthura ucio no mundu riki uri uramurora ona mwende hete irio no ni arathiri teni iriko ate ucio ucio ati igikuga twakobara ini tukimwingata ati agikumatithia guthura mathia kuingata mathia kuherithia mathia kuhitwo thurire murithi akehonia ni araiganirie reke tuthuro no mwana toguo enduga single mother we kwanja wera gwo wa cucu wa cucu tukathura mwana wa cucu single mother ni ndio marimenya atiriri twaroire fei-ini ni your needs ikanate we mutataru ithuiri tutwatu na haha hekayo mutugatu twari ile fei-ini pesa na by the way mutigecirie yo nyakera tene yanyu twaregwo mwikuo iyo tigana iyo ni chira tuguchira turi ithuiki uria turenda na turone tukunungiro nginya January no karathinja rĩnjũ January kũu nĩ ũkora a group ya andũ arĩa mena payslip mena kĩrĩa gĩkamatwara irebe-inĩ tondũ wona nĩ 3 million mararĩha close to 600 billion shillings no yangĩ 17 thĩinĩ wa informal sector nĩ maruta mbeca cigana only 17 billion no kũndũ guothe gwatuĩka andũ kũrethwo mbeca no mũndũ ũrĩa wĩna payslip nĩ tũkũgĩa na conversation tondũ no nginya rĩu ithuĩ tũtigathiĩ na andũ a njua kari andũ arĩa mandĩkirwo nĩ nyakera rĩ arĩa magakorwo makĩrũgamĩrĩra federation ya workers rĩ matigakorwo me metha-inĩ ĩmwe arĩa magatorwo nĩ kũrengwo nyũmba cia igoti nĩ kũrengwo ici cia ũgima wa mwĩrĩ you know rĩu kĩu nĩkĩo gĩgatũtwara irebe-inĩ ithuĩ na tunasarĩ atĩ ĩgakorwo kĩ mwena-inĩ wanyu atĩ gwĩciria atĩ tondũ andũ mararengwo tondũ twarengwo andũ aya me hamwe arona nyakera akĩarĩria othe twagĩrimwo me hamwe matekũrwa tukĩgĩrimwo marĩ hamwe othe koguo ndeto cia conversation cia payslip nĩ cia andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ issues ici ikwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano this time na harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩ gĩgakorwo very different ikaikũrĩa nini na icio ingĩ tũkoretwo nacio no ngĩrora democracy ndũ ĩno ĩrakũra andũ mathi makitarwo ngĩrora 2022 rĩ nĩ tugaga it was an issue based election andũ nĩ twarigagĩria issues na andũ nĩ moka magatwĩra mwathura nĩ ngeka ũũ ona makĩrehe tũcirogani twa bottom up na twagĩthikĩrĩirie no it was largely an issue based na ĩgũthiĩ ĩgĩthiaga na mbere rĩu 2027 ĩgĩkinya nĩ maronire njamba ĩno anga ũyũ nĩ watũhenia mũno nĩ aruga nĩ agwĩka ũũ tũkĩmuthura nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo rĩu makoria atĩrĩ gĩkĩ twerirwo nĩ ageka rĩ nĩ ekire tondũ nĩ maũndũ mothe makĩrĩ mtandao-inĩ maũndũ mothe ng'enda cigĩkuo rĩu andũ nĩ makoria ũyũ augire nĩ ageka ũũ rĩ nĩ ekire nĩ atũrire nyũmba 250 o mwaka thaa ici rĩ nĩ mĩaka 3 nĩ hĩndĩ ciakinya 4,000 nĩ tũkoria what percentage nĩ akinyire na nĩguo tũrathiĩ tũkĩraga andũ a kũrĩa macinani tũkamera rĩu rĩ no mũndũ wa macinani arahutania atĩa na nyũmba thaa ici rĩ macinani rĩ what about andũ atano tauwe umĩte Kĩrĩnyaga tondũ ta conversation ĩno ĩrororwo hanini national actually tondũ mara project maũndũ mothe tarĩ presidency yet they have andũ atano mathurĩte thĩinĩ wa county andũ acio me accountable atĩa nĩguo ndakwĩra atĩrĩ o mũndũ rĩ onakorwo nĩ MCA harĩ kĩrĩa erire kĩ andũ ake harĩ manifesto yake rĩu mũndũ nĩ akarũgamia na manifesto yake ro we no ugire nĩ gũtũthondeka tũbarabara we nĩ MCA nĩ ũthondekete aya we nawe rĩ mũmbunge rĩ wĩra waku wa mbere nĩ gũthiĩ kũrĩa mbunge gũtũrepresent rĩrĩa twakwĩrire thiĩ uge no harĩ finance bill ĩno rĩ tũgĩkwĩra tũtiramĩenda rĩ wathiĩ kũu rĩ nĩ wekire ũndũ ũcio tondũ we wĩra waku nĩkĩ wa mbere representation nĩkĩo yuga mũmbunge etagwo mũjumbe nĩgetha ũkaheo njumbe ũrĩa waheo nĩ raia ũgeka atĩa ũgatwara ũiga nĩ ũkoragwo macinani mũno. Let me take you back there. Nĩgwekirwo public participation mũingĩ no umĩrire kuga ũrĩa ũkwenda tiga tu kwandĩka ng'enda-inĩ rĩ mũingĩ nĩ umagĩra ona to wa finance bill mũingĩ nĩ umagĩra tau tondũ kwambia na budget process making itha ici rĩ mũingĩ nĩ umagĩra guo mwene mũingĩ rĩ he ũrĩa umagĩra no gũthiaga ũũ mũmbunge tondũ ena agenda yake rĩ
athiaga agetha andu ake makarehe mageka mobilization na aria mararehwo ri ni maka facilitate twitago facilitation nigetha moke public participation no moka ri maroka kuga ora mubunge aramerire tondu ni mahe kindu maraheo riu the genuine voices itihota gukinyira ki eheria mubunge tondu ino ni university ni andu maigana mathiaga micemanio ya primary ya cukuru ingi mathiaga tondu riri yo no tuke very subjective tondu nangikore muteti by the way ndigituika mwega gukira acio aikorwo uri andu marenda no guingikaga tagu ndu igua irungu ungithikiriria tagu no turimuria ni gutu urenda kuhuthira bia cigana ukirugama nduguthie ndatheri takiura no mugutwira tondu ukuyuria atiriri ni gwatuika atiriri ni gwakwo kiganda ona eheria maundu macio tagu kwa muhiano kwina kiganda ndaigua ngayatindaga ikihangana gukwa ngadi kiniko ni kurenda gwakwo kiganda igutibataraga public taru hajari hena nyomba rako there was a public participation you can irakagora this week I think kuweko hego na nyomba gwakwo ya gorofa thateri ingigakwo mwingi ucio kionegeneri nyakera ri makorio no ni mwino kwa na public participation ya muthenya mura no mumirie mukiuga kana mwina thina no horo wa nyumba yo mwingi gu ni umagira no ndo wa maundu mao remero kwina horo igi munanda etiguo kana ukero he kundu kwina ngui nguruki ciita gwata cia rabies yes that there is an issue then waitora and we need to do a public participation mwingi gu ni umagira tigana mujumbe mwingi gu ni umagira in time past I don't know do katiba no jeru no irathi na mbere andu matimana menya meka 10 na kindu mundu andu matimana menya hinya wa katiba eno especially article number 1 all sovereign power belongs to the people na public participation andu matire maramenya na ni undu ogwo ri out of that kiria ignorance yori hera matekaga advantage magatukuma agenda yao ona makirehe andu aria maroka ri ti muingi uroga kuga urenda kuga ni marauga uria umetire ri arenda maiga akiuga koguo igatuika very cosmetic. Thank you muno. Tuna Christopher Muriithi na ningi tuna muthuri ti Irungu wa Nyakera ni tuna studio yitu muthenya wa muthi na no tukwirira andu maundu mega muno tarua makiuma tukumoria muhariirie mbeca cigana aiko nduri wina andu tukwa boikiria tugicokeria kahinda gatari hara na riri kwa mewaregi nimwe kwa mewaregi ni nyerete nyimbo ciake muno kwa tugure buru tukacoka kahinda gatari hara tulia mumbi nikore hindi ongiurwo ninya ta uyu kwithitie ithe tete mwihoko no ukiri muoyo menya hari gitumi warigai uture we kumari umbiro ihaga ikiumo nduga kwengoro witire ithe ndwageirwo ngani ariri ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegie maithori we mwendene ngomi we wagutherema wana we menya we mutoria ndukana kwengoro nongiukirorarire nigukiaga utariukia no ririkane ati rithuaga na nduma rikaraga na utheri wa Ngai ihaga ikiumo tiga gukwa ngoro witire ithe ndwageirwo ngami ugetirwo na mata nukirongorerio mega wegie maithori we mwendeni ngomi we wagutherema utangirwo ndungitoria tumerie tutuika
tũranĩrie tũtuĩkanie kama timwe no niĩ na Ngai na nyarari cia mũmbi no niĩ na kũrĩ thayũ ire ndoirwo ngami ũgĩtirwo na mata no kĩrongorerio mega wĩgirie maithori wĩ mwendeni ngomi wĩ wa gũtherema ũtangĩrwo ndũngĩtoria ini riu ri mamenya mathaa maitu mathiite guthie na mathiite muno na wina ageni aku haria macira na guci tutikurikitie na murithi kwanza ndina kiuri giaku kia bata muno oria uri ta mbeu njithi weri ndirona ta muri undu mugacenjia 2027 tondu mbeu njithi na nä wä tä kä rä te rä tana rä a å rä a må rerwo tigai gå ikara na kå u thutha mwä yumä riei må rå ä rä ra itura cia å tongoria no twarora tå kona nginya mä hang'o ya kwandä kithia iki yaku rä rä a yatwarithio na mbere na IBC må tireyumä ria okwenda kå rä a mbere tåronire rä andå nginya mena mä tirima marathurana no mbeå njä thä matireyumä ria harä change må karehe thä inä wa gä thurano gä a 2027 na ureke njigarire kake tondå no kå ndikuria kä kä tiga gwä thä harä mwä tå kå mwä chekeri rĩu kana nä kä må gå cenjania tondå rä u culture ya mbia rä nä tuä kä te må no thä inä wa andå nä kä gä kä må gå kana nakä gä cenjia appetite ino ya andå ya mbeca metä kä re gå thikä rä ria ideologies ira mwena cio culture ya mbeca rĩ wa mbere yũkagĩra kũ number 1 andũ nĩ mamenyerete atĩ mathura mũtongoria aikarĩra gĩtĩ ũguo icio cia ngari nĩ ciambata nĩ athiĩ Nairobi mũtikamona rĩngĩ nginya after 4.5 years agĩũka gwetha kura rĩngĩ koguo andũ makauga atĩrĩ gĩkĩ aratũhe thaa ici rĩ reke tũrũme biũ tondũ tiũĩ rĩngĩ rĩrĩa tũkamuona na nä kä ndaugire atä ta mbeå njä thä rä athuri aya maikarangä thä no mä aka mä ingä nä athå kå mu we may not compete nao gä kä kä mbeca niä ngä å ria ta CM ta Christopher atä nä atä aingä ka andå aya mamenye atä ndä na capacity ya kå marutä ra wä ra na nä kä o ngwä raga bwana Ndĩritũ ngä identify thä na itå ra-inä na ngiuga nä ngå rehe in my own small ways no rä kä remo nä gwaka thibitarä å cio hoti ndirä naguo thaa ici no må ndå å cio å mwe ingä munya igego rä å cio å ngä angä thire ndona ndauma na mä wani ndä må he mä wani rä na nä ohote in my own small ways andå aya no mone atä rä mwanake å yå rä ona arä må nini tå ngä mwongerera hinya kidogo ona no eke manene makä ria o hinya å cio wä naguo ndå thiä kauntä yå kä rute mawä ra macio health is devolved Christopher rä u nä å gå thiä kauntä tondu maigana tigwo mataramenya nä maigana å ngä konyithia constituency by the way thaa ici rä mana nao må ndå atä å kauga nä tondå uge atä rä rä kå ringana na wä ra wakwa nä ndä rakonyithä tie magego 100,000 ta rä u thaa ici rä we to konyithia magego nä twä kaga maå ndå mangä ä tå rwaka rä rä wagatuä atä constituency ä yatuä kire andå ing'uru hä ndä ya wathani wake eragwo mũrothiaga ũguo athamia kanua akautwo magego 8 manana yuma rä rä yuma just one example nä twä kä te maå ndå maingä må no ta screening of cancer andå mena orthopedic problems tå kamatwara mathibitarä mageko surgery maå ndå macio maingä å guo andå igå tie bucket ya magego bucket ndä ndwagätio bucket 10 na kĩndũ he nyingä tondå rä ingärora kuma nambire kå marigita ndigitä te andå makä ria 21,000 marä å ndå mahå thä kaga magomacoka magatwarwo no maheo ngå tå ragia må ndå kana ya gå kua rä yake kana rä thiä ĩgatuĩka rĩu hau kä å ria kä u kä a mbeå njä thä rä no nginya tå thiä kå rä raia
tumoni atiri to meaka because meaka is not a quality of leadership. True. Sawa no nginya uthio moni atiri wira uyu ndera kuhoya ri can I do it number 1 wira wa mubunge uguo ugire ri ni representation gutetera andu aku ndungitetera andu aku eko nduhota nginya kwaria muingi nikio andu mathiaga bunge mageka atia magakira tondu ndangihota kurugama microphone eyariririe nie ngathie kuu makona njamba ino uria twaragiria ri ona ngithie bunge ndingikira koguo andu aya ethi niguo turamera ingirai kuria mung'ang'ane gitiga gukora wi nyumba no nginya wike atia ung'ang'ane nigetha andu aya mone quality urauga wi nayo no weterera ta ndeka ya muthia ati last minute uthi na nduri nginya kindu muhuko nake muthuri ungioke araita guita we noguo ugucoka maandamano githurano giathia koguo tha ici to nginya turaugire tigutura maandamano-ini. It is a right guaranteed by the constitution. No thoma beyond maandamano tugathi macinani tukamonia atiriri I can solve a problem. Bathe mundu mwithe ni uragioka ni mutumia ni ukurio kawe na mundu akorwo ndungihota gutongoria nyumba yaku ni utongoria bururi tuma ikwiraga Digua ni muragio kana nginya na wakite ni nginya kana ni wakite maundu macio no nginya no tajira gwakari na guthuru ucio kana geria ko no ria riri is an indicator that we na potential ya riri ya guika kaundu akorwo we nduri ureteithia we mwene ri koti kunjikaraga Tata uko na mtau no murata kombora ajirie we athamire no ni athamire kuria ikarire athurirwo agithii county jirani ndakarokagirwo ni andu na wewe koguo athiri kiu kengirire ogoka ri makauga twamuthurire agituri hari mundu mwithiri muraigira ta mbeca cigana hari guthii gwetha gite 2020 ewe ndigiuga an exact figure tondu riri you can even estimate nigugu ati tiga gwethe hari na kuhigari no nabatara ona koni cia maguta nabatara cia agents no nabatara cia kuri hakiama milioni utana milioni tatwendire andu ene ndifaga tondu tariu aikone Nairobi ri you need much mutondu ona mbeca iria nyingi by the way itiko cia kuheana cia kuhana ne wiki tuga logistics yo nyene ri how much money do you need not less than 20 million okay na mbeca ici mucoka wacokiete ni undu wa return on investment ni ndo ndire igira ugikwira ndirathi gucokia atia no nginya ukorwo ukimenya uria ari angimeka endo atumira ugitanyaga no nginya ukorwo ukimenya atiriri ndaigithie ici musara wa mubungo takire munini ri gacokia igarira musara waku no gutuikaga motivation ya andu aya ni CDF korwo urakumburo milioni igana ria thate ri times 5 nishigana magana meri riu ugo CDF igi so 200 times is a billion oroge kohora iga 10 ri 10% 10 milioni magana meri meka goguo CDF aingira otariu ako ni waki wa irathi ako ni ithima iracimbo aria macimbaga makoragwo no wenyewe na proxy koguo hau no mathia gwika atia wa ukorwo ona kiu ni kira kuguciririo na gutuka mu aca reke ngwire undu umwe twaria ta thuri no nginya twaria tondu giki we urenda uroneka ati urenda guthii guteithia andu akiri nyaka kana in constituency against andu aria ngiri uramateithia niki wa mbere ni tuonete ungumani haria ukinyite bururi witu na number 1 ugo turoga ntorera guthii Singapore no nginya andu mathome marore atiri likwa new ri ni undu uri kwa mbere abiri agika abiri akinina kindu gitagwo ki ungumania na ungithoma ibuku ritagwo Animal Farm maugire atiri tungiga othathirwo mundu uyu ri tutigatuike take ithe tutigara gutuika ta aria mekuo tha ici nikio tura agitate for good governance na accountable governance no to nanda thomire ibuku riu ri ni yari nguru iri mwetagwo Peusi Askari yo ni yari ithe yo ni yari nguru na yari ya miaka 12 na na ihe igire mukimwa na mzushi Peusi akwari atigira wathani wa nguru igire imwendete wathani wa githuri na ngi wathani wa warakania wa demokrasia no ni nguru icio no cio cikire guthina kuria thutha kugarura mawatho wa ukora tuthura mwanake togu ino no mwanake munini mwe no tugiuka agakwa kerio otacho marareho ere atire iru kwa nyakera
do we need to have this conversation kundu guothe ito tutagwa mbere no nginya andu makorwo makimenya atiriri irungwanya kera na gatumira kindu milioni 500 ikorwo ni akora getha giti tu no nginya andu itu makorwo makimenya no kiurire guka tugakuria atiriri oiko na ciringi milioni 500 urathie gwetha giti kia gavana gia gwika ate na riu ri andu mabati kumenya ati ici watumirio ni ugacokia he ga series agakorwo kuri Netflix kana ndirona ndarikia getagwo House of Cards House of Cards ya uria president Mathura na kada itagwo Frank Underwood. Yes, ndamya ndio wali president wa kule America. Na ukirora Frank Underwood ihinda-inĩ rĩu rĩothe rĩa series ĩyo gũtirĩ handũ ũrona akĩgweta mbeca, gũtirĩ handũ ũrona agĩka ndiru, tondũ nĩ akinyĩte handũ level ĩrĩa arĩ ndarĩ na bata wa mbeca, arĩ na bata na power, na power nĩ atĩ ũngĩka na power no ũtũmĩre power gũthondeka mbia, no ũtũmĩre ũthondeke mbeca angĩkorwo nĩ ũraciendaga, no ũtũmĩre power kugarura maundu because at the end of the day ndugekira shati igiri, ndugekira iratu pea igiri, ndugakoma nyumba igiri, ona ndugakoma mariri meri, ngari uthine imwe giti kimwe, yeah. So he handu ni njugaga mbeca no cigane, ti ati ciakwa ni ciganite, yeah. No ikinya handu uge atiriri no nyende kugarurira muturire wa andu angi, and that's the leadership that we need thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa county, ati haria president atarĩciragia ũhoro wa madiru, tondũ rĩu agĩkorwo president wa gwĩciria ũhoro wa madiru, rĩrĩa akauga nĩ arenda gũthondeka infrastructure fund, andũ othe mariugaga nĩ ndiru arenda, na hĩndĩ ĩyo maybe are you talking about perception? No, perception ciũkaga from track record, nĩ atĩ ũkoretwo ũgĩka, ya tondu andu monaga orio andu mauga mundu ndacenjagia, orio urekaga mbere ugwika the same thing but in a different way, in a bigger way. I call you no aheo gitikene na nene wako wi gavana wa Nairobi ri, what is wona takataka ri urona mbeca ciukite muhuko waku, kana urona uria mbeu njithi cingithondeka mbeca na takataka iyo na Nairobi ithere, wona andu matari me haria farari mahukas ri, urona andu ungithondeka mbeca na oi, kana urona uria ungigarura muturire wao. So leadership na nikio ri mundu ona mundu no kena ahuthire mbeca ciake. I have a friend of mine called Jim Nambaru, turashiraga muno horo riria arugamite ta governor wa guku Nairobi. Jim na ndarugamaga niguo athondeke mbia, actually kuma hau bado no athondekete na no athondeka nginya thaa ici, arugamaga tondu ni akinyite handu ni athiururukite bururi kiria thi yothe kundu kuingi, akona uria kuu kungi gwikagwo, na akona uria angirehe experience iyo yake guku kugarurira maundu. Riu na nitakwa I've been to 43 countries iria thiururukite bururi na ndathi kuothiaga in the main cities, na ni nyonete maundu maria maramba waka mabũrũri macio na maria matarutaga wira, na koguo na Nairobi ino itu ri ni ndoraga ngona ni atia tungika niguo tutigakorwo na traffic githemba kiria tukoragwo na traffic, ni atia tungika niguo ahuri a biacara aitu tubaigue ni turugamite nao, ni atia tungika niguo ona mundu utai na mbia ni akuhota kuriha kiria permits ciake ahote kuruta biacara, county yonganie mbeca nake mundu ucio ahote kuruta biacara ciake, ni atia tungika niguo mbeu njithi maigue ni maraiganira county ino itu, tugutio mundu urathama, ithuothe no nginya tuiganire county ino itu. So hau niho wonaga mbeca igakorwo the intentions ciaku cigakorwo ci bigger than the money na aspiration ya mbeca, na nikio ithuĩ tukirora haria kurugama ni andirarora muno mbeca ndo kuhuthira, ona kuu kungi no twahuthirio na Murang'a twahuthirio twaitangire mbia ciarirwo bethe mucoka gucokia na njira reko, ona no agucokia ta cia Murang'a ndagicokirie ri ciakirirwo na hani ingi turacaria cia kuheana ko miaka riu ndatija mwaka ungi umwe na icoka kuma ku mundu cia kuheana ndu Ngai agikuheaga ugaita andu ake ugaitange ni
tondu ni itago trickle down. Na PS hena kamusemo garatherema muno ati njogu ndithikagwo na muguongo. Riu ri murera andu marie mbia ni advice njega kwira andu ng'anio kana mbia na ndwenda kumuthura ria mbia ciake no gathura mundu uri urenda. Nona riu muno iyo ya njogu na muguongo ri turoraga uhoro wa thirikari ya muno ni aria maroka tondu mundu wa private sector ri au atire ti njogu na atire miguongo. Njogu ni thirikari wina indo cia muingi, ni wina indo cia muingi tondu au ri ni mbia ciaku ya ora kuga no urenga go igoti no igoti riaku tondu ureciria president areta na state house akahuthira mbia ciake. Acha ndahuthira mbia ciake ndathiururukaga thie kuria Baringo to muthe ndamuona kwaje we wagire ukora akarite muno no gatwariria uhoro ucio muthe athondeka uga ni maguthondeka marginalization fund dina kodona ya milioni 500 ya north ya the arid areas ya 500 million marginalization fund na another 200 million ya equipment per year niguo ciana cia kuria marginalized area kuria Shumari na kuria kungi mongererwo basari no uga 50% cia county 10 no ithuiro tirathondeka no eastern ri ona njigua maheo nginya 100 basari na makiri na riu mongererwo ingi ya rutu omwe nikio matwaragwo nginya scholarships America haha murabanga raini muheo mundu 2,200 na ngima wakwira raini-ini aria marabanga raini matwarwo America, UK, Sweden ya na riu mongererwo ingi marginalization fund. Thank you. Nijui kira mathafu. Asante. Gucia atu aya ali agatukameta twacokereria. Tutinanyotoka. Tondu twenda kuga atiriri ni guthura naguo. Riu tukura kuria andu atiriri kiu ya utwara mweri 10 niki. Itondu kuwa gwetari how come president ni ahota kurehe marginalization fund yet no taka ona atongoria aria mararia toguo turaria maraga gwitia mbeca ta icio niki hihi kiuga kukia mwisho muthuriti Irungwa Nyakera tugithie gutiria tonda irwa mwana kenyoka undu mutwarikirie kuga ithui oro akwandikagirwo memo twina turia athuri turaregire turaugire turigwa te bururi uyu niguo thie Singapore magatogia na discipline na discipline twaberia hari ari wambere kaiga matha kiuga kukia Singapore ni maitaga andu mikora aria maite maitagwo no na mera una ndingeda tutikeda gwitwo ni undu wa guta matha tukiuga horo ni 2025 ni athira ni no kuga ta Kenyans makoretwo na mwaka muritu muno in particular mwena-ini wa economy na thirikari nditeithĩtie tondu ikoretwo ikihura PR na maundu maria haha kwambĩrĩirie namo uhoro wa inflation haria ikinyĩte exchange rate iyo ndio twitaga macroeconomics guti mundu uriaga macroeconomics mundu ariaga kiria kimuko ikura ndwa Nairobi na takataka mundu mathina macio mothe so haha ngiturathi 2026 ni ngwihoka ati thirikari ni kwambiria gwiciriria mundu wa kawaida biacara citu uhoro wa pending bills maundu maria megie uhoro nginya wa capitation uria citage guthi na mbere kunyihio tondu noguo ciana citu cira aciari aitu marambiria kuriha mbeca nyingi makiria so ona ithuothe twina mieri 18 kana 20 tukinye githurano kiu kingi andu mambirie guthurima ni andu ariku tungienda guthura ni utongoria uriku tukwenda ni twikire civic education tondu 2028 tutigakorwo twi haha tukiaria o uria turaria. Thank you. Ucio muthuriti Irungwa Nyakera Christopher muri tugithiri na gutiria twacokia ni gaun wa mbere ni kumenya no nginyagia tungiamba kununganira tumenyane wega ni undu wa tugakuya na refu ndio ugithie gutiriha gutiriha ni wa mbere wicire a Kenya othe a Merry Christmas ona mathina mario maigi ugo mahana utiri utuku utakiaga na ndikimere gwika mahitia rimwe ri ti mehia mehia ri ni gucokera mahitia twi haria turi twina ruo ruria turaigua thaa ici ni undu wa decision o ithui enyewe twamekire koguo guthi na mbere ri reke ino etuike githomo tuthomete ati umenye ingithua ndongoria tikinyagira nyeki
koguo aria mwathura ri nio makadetermine muturire tugutura guthi hau kabere tutigagicoke gukui kuriraga ringi ni undu wa angaki koguo no nginya tutuike waiza na ithu atongoria tuthomithia andu aitu kumenya ati kura yaku ri it makes a difference ndugaikare mucii especially kuri andu aria nini mutigaikare mucii muthi mu register tondu iyo no rugere ungikorwo wi nayo ya go form the next government koguo asanteni sana ndu wako na ithu ndimawishire Merry Christmas ona muthuri haha areto hona na Bocero Mwaniki ajira nda kumugeithia onake ni egwithwa mukonyo koguo Mwaniki geithika no nae utware andu makaregister kura asante sana tuma na Christopher na PS ni kuithitio PS Nyakera ni kuithitio ni githua koine akamacaria njira ya ndumu nake asante sana thegi muno tuma na irugo Nyakera Christopher muri twacoke muno ngatho ndu agutucera ndu cia ona nyuno mwanchaja muka twenda kuga tukura go set stage andu magiuka kuria thiguko mwarie maundu maria mamwegi muririkane thiini wa county mwena ite ithano kuma governor uikoroka uguo mwena ite icio ni cianyu na maita maingi mutithuraga andu mataragia ta inyu muthuraga aria mucirani kuria muguranite acio ni andu anyu ningi twina giti rugoko na twauga atiriri andu mathuraga andu aria mamahana o ene hihi twina ihinda mieri 19 ya kurania ciuria ciganona kiugo kia mwathani Isaiah 41:10 nirauga tigai gwitigira ndi hamwe na inyui tigai kumaka amunanie Ngai wanyu ne ndemo magiriria ndi muteithagia ne ndemo gitagira na ningi ne ndemo honokagia ndukano igukio ona hari na riri mwana kiongi tumana kia haha Jakubu emwenya Jakubu emwe inya rekei gukiriria kwanyu kurute wira waku nigetha mutuike andu agereru kuna na agima mutare na undu mwagite Efeso 5:17 ni undu ucio mutigaikare ta andu akigu no ikarai mumenyete wega uria mwathani endaga good nikigo kia mwathani riu muthuri ti shohi wa wega ni ati Benjamin agakorwo ari ku Benjamin agacoka next year ona ari rutha niguo njiriru wego kwina memo no anga mweri 10 ene karibu sana uria mureta tora tukamirwo gatangero memo era muroro tukienda kuga resource tukamirwo gatangero mukamirwo gatangero muge maundu ma aya by the way ningwiritu ndi mugeithie ni mweshimi wa Buruka Hangara bakurega ri ningiariganira aya Buruka Hangara na by the way January twacoka ri kitukumwetha ona hebara itagwa ngamoyo nitukumwetha twacoka January ngiye tukinyaniria oke tunyihie hwai ha asante sana tugie na ihinda rĩa wa mbere twacokia ngatho kuria andu aria tukoretwo tukinyihia na hwai ti ati tondu turio aca no kuria itua oro rimwe twatuire kugeria tu kuhegania tutigoka na ndiro tutigoka na maundu maingi ithu turika tuna horo wa ugi uria tungihota to twira gwate iron sharpen iron shuma inoraga area ege ugo nugo twarike gutu mugeno tukumwega tukutiga rwimbo rwa ndagitari Sarah K ati rwimbo gacumbiri ni rwimbo rwa kihitire muno mwaka ucio na bado ni rwimbo inetera miaka mingi muno ngata miaka 20 rucoka no rugacoka rugetikirika Tagonga. ona maundu wanageria macio no marituika magwetikirika amen mugena ihinda riega and good night have a good night